Tariki 18 mweri-inĩ ũyũ wa kana nĩrĩo aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bonchari matanyĩtwo gũcoka ndebe-inĩ ithurano-inĩ nini cia kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ oro oyoka thutha wa gĩkuũ gĩake. Aikari marauga gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo na ngumo ya ngũĩ hĩndĩ ciothe kũrĩ na ithurano, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahinyĩrĩrie arĩa othe marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ matigĩrĩre gũtirĩ na njũkanĩrĩro hĩndĩ ya kambĩini ona thutha wa ithurano. Tusione furugu kama zile zilitendeka kule Kiamukama, tukuwe na uchaguzi wa amani. Bonchari sisi tunajua mahali tuko na tunajua ya kwamba saa hizi hatuna mjumbe na ndio tunataka tupewe nafasi ya wananchi ya Bonchari kuchagua ule kiongozi wanampenda. Oho andũ ethĩ marorio matigetikire kuhũthĩrwo nĩ ateti torio koretwo uri mutugo wao. Kuhimiza vijana sisi hasa wana boda boda ambao ukuta ndio wanaleta mambo ya fujo na nini, tuwe watu wanyenyekevu katika hii uchaguzi ifanyike kwa amani. Let's be tolerant to one another in this campaign because we have life after campaign at Bonchari is bigger than any politician who's running right now. Maabitha borithi nĩ mathiĩte na mbere na kwĩrĩra mũingĩ atĩ marĩ cemba ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini gũtigĩrĩra ona ithurano igĩthiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ wagĩa na kanya ga gũthararia thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.